kiria ngai akuhete wehoke kiharikio kawira kau urona tari kanini wehoke ke kawira kau ukaroka tene kwe mundu uroga mawira ni mathuku na biashara ti njega no andu arya ngi makihingura wira thinasara we ahinguraga tha inya andu arya ngi makihinga wira tha igiri we ahingaga thinasara riu nduri hindi ungimegena ukiuga gutiri wira na we mwenyewe nduiheanite hari wira ucio you have to give yourself up for that kawira kau wina ko taru ithu gikomba twahinguraga 6 na ni ne dakinya 5:30 na dakinya 5:30 andu arya ngi tukirikia wholesalers tukirikia tha mugwanja ni ugakora ndarikia tha 9 niki tondu na ni ne direnda ngoro ndiheanite wira ini wakwa nigetha hote kuria raisi kiria ndi fataire kuma kwi ngai right. na kiria ndirahoya ngai ugwo ndukahoe ucoke frustrated prophecy oke ni ngura thire ngwire ngai ni egukurathima ucoke uthie ukangaure prophecy ukamengaure na mitugo yaku ndukuroka wira ndukware di customer wega uramaruma kumaruma ukimaragiria uru ugacoka ugate ngai ndathimite ati prophecy ya apostle aheire tiama andu aingire ma frustrated kinya kiugo na prophecy tondu mundu uyu ti diligent kiugo kia ngai kiugaga atiriri thiini wa ibuku ria thimo 22 muhari wa 29 ati ni unyoneire ni wonete mundu wikio wirainyo wake ucio akaruga magambere ya nene na ndakaruga mabere ya tumundu tunini sokera ringi ati have you seen a diligent man in his dealings this one will stand before great men not before mere men na gikuyo ni unyoneire ni wonete mundu wikio wirainyo wake mundu ucio ri ariruga magambere ya andu anene not ya ti mbere ya tumundu tunini thank you mogere horo mutugate ri mundu wothe kaundu karia ngai akuhete ugiekio be diligent in what god has given you na kugera kawira kau ngai ni agagutua kindu kinene na ngai ni agakunenehia ingierirwo ndi hari ha misumari hari a factory ni ya misumari ruiru ngiendia tano tano ati muthenya umwe ni ngakorwo mitambo ini teno ngiaririria horo wa mitumba ndingietikirie but that was my small beginning no mwa kaigate ile onini ni ucio tondu marigiririo ngai ni athia akimathere magia uririkane ni hoete ngai na ngai agakuhe kiugo na agakuhe wira wira ucio nduka u frustrate andu ingi ni o ma frustrate te mawira mao thank you very much thank you